Riuma igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ ndemu-inĩ ya Ruiru thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu rĩrĩa rĩgarũrũkire na rĩatuĩka kĩharo kĩa ũikanĩria wa mĩario gatagatĩ ka ngavana wa kaũntĩ ĩno Ferdinand Waititu na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaũntĩ-inĩ ĩno Gathoni wa Mũcomba mbere ya mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta. Njũkanĩrĩro ya ĩrĩa ya ĩyumĩrĩrĩre Gathoni wa Mũcomba aheirwo mweke wa kwaria. Nawe baba yao nĩ ngwĩraga maũndũ ũkangararia ũgacoka ũgekora thĩna-inĩ. Ndakwĩrire ũhoro wa njohi ngĩkwĩra ũtigane na ndeto icio ũkĩaga kũnjigua rĩu rora kũrĩa ũratwarirwo. Mwanya ũrĩa ahũthĩrire gũkĩrĩra Waititũ na kũmũruta rangi igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno ta waki wa barabara ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya gũkinyĩria mũingĩ maĩ. Mimi kama mama county nataka kuuliza kwa kunyenyekea pia kwa sababu mimi ni mnyenyekevu na wa gĩthaka. Nĩ mũratũconorithia kũrehaga mama taifa gũkũ barabara ĩyo ĩna marima macio. In fact mama taifa, wacha nikuambie ukweli, gĩtinga kĩarutwo rũcinĩ kiuma hau kĩraire gĩgĩthondeka tondũ nĩ ũgũkaga. Na rĩrĩa Waititũ arũgamire ndanate marĩgũ kũmũcokeria gũkũ akĩgeria kwĩhitha thutha wa tabarĩra iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩno. Ukisimama unapeana mambo ya kazi yako. Hapa Githunguri mimi naweza sema kwa uhaki, nimeanzisha hiyo hospitali ya Githunguri ambayo tulianzisha na First Lady, na county government has paid over 200 million to the contractor yule anafanya hiyo kazi. Ona gũtuĩka igongona rĩrĩ riuma rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, Gathoni ndanaga kũrurumũra ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũthuthurio kwa Waititũ nĩ maobitha EACC igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ndeto ĩrĩa Waititũ atanoya na ũhũthũ akĩmũria atige gwĩtua nĩ moyaine na iremba. Niliona vile ulisukumwa, uendelee kusukumwa mpaka pesa yetu irudi kwa watu wa mashinani. Ni kweli mimi nachunguzwa na mimi sikatai, na watu wengi wanachunguzwa. Na hiyo sio kitu. Ukichunguzwa kwani ni nini? Kwa sababu wale wananichunguza hawanijui. Hata Gathoni huyu aliniona miaka 2 3 imepita hanijui. Kwa hivyo hata akiongea mambo yangu wanaweza ongea tu ya hii miaka 2. Lakini mimi ni mtu ana miaka 56, miaka 53 hajajua, hanijui. Ĩrĩa ya mahoreririo nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko gũkũ akiuga nĩ ũhoro wa gĩcono kwa atongoria ta ya gũikanĩria mĩario na kũgeria kwĩmathĩra ngumo igongona-inĩ ta rĩrĩ. I think it is important. I urge our leaders that we take cognizance and respect the occasion. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ndeto ta ĩno ĩreyumĩria kaunti-inĩ ya Kiambu kuona mũthĩ wa Madaraka Waititũ no merĩga gũikanĩria mĩario na mũnini wake James Nyoro, ndeto ĩrĩa mũingĩ wa kaunti ya Kiambu wakũmithirie na njĩra nene.